Gato cia mwanya muno eroreri aria othe murajitorera okondugo the muri nie jitago Dennis Njuguna tondu ni dasejire ritwa chokora ya Nairobi jitago Dennis Njuguna uria wari chokora ya Nairobi ndirakenera mwathani ni tondu okoro ajigite wega na kajiga na ugima mwega wa mwiri na muthenya wa muthi ndoka aha nigetha ndimwitire igongona riakwa riria ngoretwo hariri kwa ihinda iraya ihinda inene ngoretwo ngiri advertise riu ni mweri wa gatatu wathira kuma hindi iria ndambiririe kwa advertise igongona riri ria launching ndenda kuruguria nyimbo ciakwa ciothe no title ya nyimbo ciakwa ngarwandika ni mbara yakwa na shaitani tondu ni ruo rwamenyekanire muno makiria na ni gucokia ngatho muno ni tondu inyu munyendete na inyu mwendete uini wakwa inyuothe munisapotaga na njira yothe o kuria guothe mukoragwo aria mwikenya na nja ya bururi ni ngwenda kumwitira igongona tondu rigakorwo guku Blue Springs mweri 22 ni Sunday no iroka na inyu othe mugikanoka ni ngakena mundu wothe agoka aigue e mucii muini wothe upcoming comedians mundu wothe onare makoragwo kuria TV ni ngai akamurathima na ngai akamuhotithia guka na igongona rikambiriria kuma thaa mugwanja na ngai amurathime atari na ndiri undu ucio ungi ni ngoretwo ndina kiha muno hinda ndaiguire mundu ugwitwo Mwiko tondu akoretwo ari murata wakwa kwa ihinda iraya muno na Mwiko ngiaria ndumiriri ya mundu ugwitwo Mwiko Mwiko ona anyandikira rwimbo na anakorwo e backup wa nyimbo ciakwa ungithikiriria nyimbo ciakwa cia nahau gabere Mwiko ana ni backup koguo hinda ndaiguire ndumiriri ati Mwiko ni ahurukite ndaiguire ndina kiha kinene muno na makiria moguo mumenye ati Mwiko hinda ndambiriirie gwetha ageni aria magatuika ageni eventini yakwa Mwiko arari umwe wa andu acio na niwe wari wa keri kwandika ibuku-ini ati agakorwo ari mugeni wakwa uguo ndiratuma ndumiriri ya macakaya muno kuri andu a family na kuri arata na kuri aini othe na nie ndina kiha muno na ngoro yakwa ngaigua ndina kiha muno na ngai amurathime atari na ndiri thank you so very much chokorana tukuria atiriri Ova mudo to mwana kuma kuigo nyimbo ni cia muthaka na hena rungiru itagwo nyita maya mere iria ndaine tetene tikaru ndacokiririo ro riu ana kure baka kwa nyimbo icio Andrito ya kuna mudo kuito mwiko yari tu ndirito ya Okay mudo kuito mwiko ri da mumenyirio gatene o ida dari kiara-ini mena kadeta gwoja wa haraka na hindi ada batara gutaithio mundu ugwitwo Mwiko he andu adaithirie na he andu anyitiriire muno muno nigetha mahinda macio tondu ni mahinda magatene kidogo nigetha atuike backup wa nyimbo ciakwa mundu ugwitwo Mwiko anagurira nginya nguo ona tirimwe anagurira nginya gia kuria koguo wega wa mundu ucio ndingihota kuutara no ndina kiha no ngai ndia guthii na mbere na kwiyukiriria na ngai amurathime Aragia agagutaithia na agakirira uhoro ucio. Okay, ndingiwoya na ũndũ ona ũmwe, no niĩ tondũ Mwiko ndarĩ anyandĩkĩra nĩ ku backup ekagĩra backup nyĩmbo ciakwa. Na ona tondu ajikagira backup ni nda appreciate ga muno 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 makiria na ni nderaga andu angi ungenda gwikira backup no uri Mwiko tondu Mwiko ni akaba backup wega muno na kitenye bo nyingi ya no gare Okay ndu ni ri kire kira ri Mwiko ri ndingiota kumenya no ni nda fuatire post ya mudu hora postete arauga aranyitiro ni murimo wa hina hi na koguo Mwiko ri ajuwe ri na hinda ri andu rakoto ndaria nake ri ndirakorete Mwiko e murwaru ga Okay, aini njitete ingi although ndigutira ngimagweta njitete aini aingi of you upcoming ona aini aria moikaine ona comedians ndimetete although ndigutira ngimagweta mundu
turona ukora kwenye mtu wenda tekuirutila maudu ini maji na sandi wena event ya kuhiria uratarajira vili maga agosakoto koroto ni wana manipulira na jirani ugeoka ukore kukiri nawe mpikushio kore ni akuruku koroto era udosho na jireni udosho na kuodoge makia adu kwa kukua udosho nungi koro weha hune ne hali ni todo niye diruta gira nige dhado makerutila mwena ini wakwa niye diruta gira todo niye dekoro yako taidia na nile vya igo kona ginya itali kedu omodosho one dhali nawe di wako kano diya likedu ya kumwe kogona ike korate ure ndele siri yado ni mago waka mage ukromo kite dige maka todo niye joe kai ena getumi na geisho wete keheo weke ni wakitu mado moke na mage wuka ya expectations ya mbeye kusana kwa wajari ena getu kutiki mea nete wako ene wedi ya thomi kurayate kuna matanya makumari matanya mako masadi macho ni maudu maga ito ni maudu mahithe na maudu ito ina muthenya utari urati ari macho tikagira ngai kulingana na yetu Yesu kurari Yesu kurana maudu adi uri kateri adi gutaina ni ari ni ati ina na no a gote iyo ari ni kati ya njo ka uko na dai macho kinya ndia aki apia go ikoro wa ye ndu kiru kirai ni wa ndu ne go kuka ehi ni jo na bia kisenje ti kanario haria ado mau kai bendia ni jo mai o kai bendia kunge mai o kai bendia ni jo sokyo ni ba ni azaniyo se jene dase jidie ona dole manu magira kuria social media ni monaga ni ndi datigire irumi na ngituika mundu mwega na ngitikira kugaruruka tondu theine wa irumi ya daru managa na maundu maria ndekaga matari mega adore dati daga gicambia hari o githomo kiria ndathomire na mahinda macio kana na maundu macio na nikio yatumire jejie na ngaruruke na ndo aria majaririe especially muno karagwa muraya na mutungateri wiho witoko mugiza kayo ndimacokagiria ngatho muno ni tondu hindi ria moni ile kura ndirora njira na makiona njira ria ngerete tijega tondu nie hari ndo mwe jugaga matuko maria ndirarumanaga na ngari ya oru ri andu ni mafatie mamenye ati nie matuko maria jikarite na mami mari matuko manini muno matuko maria ndafatie gubudithio mitugo ria mera riu nie ndaikarire kiaraini matuko maria maingi muno riu nie maundu maria ndathomire kiaraini ndamenyire kurumana gutunyana kwa gokiriria kurwa bara kugo maundu macio ona ndauma kuria kiaraini tikuga ndi ndamatigire makoma hana tafagi fagi ndoke ta komitigo ro uguo no utigire kahora kahora na nie ndionete mundu ona umwe wa kunjira o wikaga ti wega o wikaga ni wega kugo na hinda ndarumana gari ma supporters akwa marari ingi muno rumana biu hi marari ugo kwaja rumangania mwirengania murume ngui mwithoro ka mwita ugo ni gukurahanaga no hinda ndarire andu eri atatu ako jira we ni urite jira kuma hinde ona kai ni ahingurite jira ya ena tede mudo wetu kinyo ira to ari jo koro wa magoko na mari mari ko nai muko ne kata mureka almost the same thing ehi ena to kupage the different na uria tumenye ne ko no tumusia ai kana ona ro ni na rai ni ro mali ko ra mai okay oro wigira unchire digiwaria muno tondu this is my first time ukoroge karaunchi kuruguria nyembore cia kwa ni ida ria mbere othu kinywa wa irato aliria kiuga ati ida ni rigu kinya uhoro wa launch uthire na ni ma ida ni rigu kinya no ida ria kinya ri gutire mundu wiragu ida ri kinyaga na rige baka ri oriene na ndu mage baka taru hedi to uthagira cassette maida macio maten ida ya cassette cia thiria ndu mathiriu mahuthire cd cd ke ida ya cd gioka ria thira andu mathiriu mathie kuhuthira cd mabiriria kuhuthira USB tondu hinda ni gukari ukagarire hete no tori wota gota kurugamia miaka yaku uge ati kurugama miaka ati iture irugamite hau ndu geta kumirugamia ugo no tagu mahinda ona mundu ataritie mahinda no mathia mathiete metwarite uria mafatie na launch ya iko ni guthira ngai niwe kurehe undu ngi ndu na riu thaici andu marerorera YouTube ni YouTube ni ugo ugo ona YouTube ci gukaingira guki undu ngi kahora kahora ugo ni gu maundu mathia mahana ya tabiriyo ya nikiyo kisha kamiro we okay kire kira tumire nyende gucenjia ritwa riakwa ri nikumenya ati ndiitaga cukura ya Nairobi ona mundu ungi utari wajigua athi athikiririe ritwa ri cukura ya Nairobi admins ni kuga mundu ucio aturaga ukiarainde na ninge ari maundu ma bibilia ini kure ndu macenjirio ritwa na muturire wao gicenjia biu na hindi ria meta kuma ritwa macio meta guo ri mari na thina muingi muno kogo kira kira tumire ni nyende gucenjia ritwa riakwa rigire gwita Dennis Njuguna uria wari cukura ya Nairobi nigetha nduike testimony kuri andu ingi andu maigua uria wari cukura ya Nairobi makona ni mamona kio ni mundu rutito andu araya muno ni ngai na nikio kira tumire jejie ritwa riakwa ya yes tugithira melo tugithira ni ngire muno ri wako ki mutu mutenya wa sade na ishi bara yakwa na saitani ya bere irie da onoka o
indira ndai borire atene we ngai wa ma ngai ndiwe gukwira atia ona ndiwe gikuweke neguo ngoro yakweke ne no kuhosi ithirie baba ite yango marikirie na adie ndiare hinya wathirite wothe ndeciragiango makunutonga kumbe gwake gutire kibundi no rire andacokire gwa baba ngera ngimwira baba pole ite onoguo maundu makwa maria morite ngai anjokeirie Nita maya ameli, uinogelie mami na wile mami diokuo Na kikuli adiku, mwile dina hilo fine jagite wawika No mwile mahadina, majaka nile muno delari wongwekatia No mwile mahadina, majaka nile muno delari wongwekatia Emo doge kuona, akumeneto, nagutile kendo mwile tani anake Tiwa ambale sianyu, tiwa iruka sianyu Mugiga sema ania tabwele siugo isi Nie etewa jesu, nande kyo dhuleto Nande da dhulilo, odeo daya maito Nagutire mundo, ukandu tabu ake Enone na kamele ya dogo olilo Mbuja hawaiyo, kandila nekai Neguare atengenie moragere waku Gaya kora vima, kandizo kiyura Ukega aluruko, getue kambia sara Oyo mani urazi, dero de okinye Na dero nde mwile ate mwime njelele Nagiki inyurazi, oyo dige tigere Waya huko neko mwokaga aluruka Aya, shukuro tena mwana sama aku Wataka hota kukuruka iyo kona limbia Ehi maka maka kibire doate na iyo kona limbia wale maki Oke, iyo kona lia kone lega koro live Na lega koro live page ni shiado ike Na especially kinya kwa kone lega koro live Wakezi lega koro kuna kwa Maxwell Lega koro kwa live Kogo maka tuwele lega koro Oke, niere, kulingana na ulea gai ya hea nyimbo siya kwari Die daro tanaru ipo, no gai ya hea rumbo na ihida Taruno goro de gari ini ubo, gari ya kwesiria oroa maudu maria heto keide Da gari ya kwesiria maudu maria heto keide, du gari ubo, rutari ruwa kwa Noru wa mudu uge uheto keide ihida tareu Mudu wa kinira muisho na mudu weyo uragide Kogo gai aheaga rwimbo na ihinda uria kuhana no jamani na mutino haria nyabedige gwiciria uhoro wa mundu ucio wakua ndiciria uhoro wa mundu ucio watigwo ugo niguo gai aheaga nyimbo ni eh deno turiye hitukini Oke, ni udah lagi kita oke lagi karena gua nagore, atau ni dekku itu ratura. Ini dekku itu ratura. No udah lagi kita kuli lagi karena nagu mono makiri ari. Neku ini nggak nyebo, siapa? Naku ada kuai horor ya wama, naku agak gue tigera, naku agak gue tigera udah nomor. Oko neku ina, oka ina kiri agai itu aku hente. No menya, tadi gua ini gere, nadi kuda kuai gere ini. Kalo do maya gua do beri dekai, omodori akabisajia. Akame ina orea itagirire nikyo igwa sometimes he mudu apiki achoka arigane roro imwe na mudu cio nake kana ina riboruki rutimenye kaga kogo ungirumirira njireria iyama ni ingida kuririkana kuna kwaragia ororia wama na kwaragia fio itegwitigira etweri ayama na gutaithia andu haria ndi ingihotithio ni ngai eh ngobara ya kuye timbo kuna ka biata sindana okay igogona ria kwarika biriria thamu kwa jana nuthu kure Bruce Springs Bruce Springs sega ko hara dika road baki nyau dika road ni kuna faul ne nero ade kito Bruce Springs ko ku ko nyumbani we na mwara ko ako karo utini ndira atwa ya akani kana he mutu wana support ni kenda mutu okay ocho na timu roto ni ndu koragwo theine wakwa na makeria muno undu uri koragwo theine wakwa ni gutaithia chokora andu ara makoragwo kiara ini tondu ciana nyingi koragwo street ini ri
kuri andu mathire ku ni kwaga mundu wa kumataithia na ni kuri mathiaga ku ni tondu woturika no aibiao 99% mathiaga ucukuraini ni tondu wa mathina taru ni hindi ria ndari cukura ni ndekagwo matharau muno ni andu na irio iria ndariaga ugakora ati mundu auma mukawaini ni kuria ekuriaga uhithi etirio no ahuro thimu ni boss erwa choke beiraini irio iria auma nacio ndanakua uria acitugothania nginya na manyamwe wigithi ukumanu ama to nginya mahithi ama ikiau irio icio ndoyaga ngari ni ndathia ngakora irio cia wiki nyima handu ijeto cina nginya igunyu ngari ni tondu ni ndakinyete mucio na ndiari na muyo rundu cio tondu ni ururumukaga thini wa ngoro yakwa ri ni utumaga ndeciirie muno uhoro wa andu aria mateciragio kiyo giki ngoragwo nakio ri kiari ukuria kiaraini uguo ni kuga kuri na andu aingi muno muno kuria magiuma kuo na moke maragi horo ria wa mana matungatire ngai matari na ithe o mundu kuria ari okiyo kiria kuragwo nakio taru ari ara kindarutire kiaraini na nie maita maingi ukoraga ndaruta na kiri ndithia gucagura mundu ra ndiraruta ndithia o haria nda gukora ngeka atia ngagutaithia taru we mwanake ndarutire ta gukuria wa hene mwanake cio ndamu ta kiaraini thutha wa ihinda riigana ona mwanake cio kota gutunga nyimbo ciake ugikora thaici ati ni araina ni arakenera undu ucio na ni ararira nyimbo ciake kuguo ni kuga kuria kiaraini ri andu aria mateciragio andu aria mekagwo matharau andu acio monekaga mena thina no moke gutuika kindu muturireini koguo andu acio nio ndeciragia muno na ngai agikana ndathima ona he utonga muingi andu acio nio ngaba gucugurikira muthenya wa sunday ri igokona ine ria ku nigugakorwo na andu matumite different places hihi wina namba iria mundu angihuthira kuhura eretherwo location kana ndaririe uria guka namba ndi nayo ugienda kuhurira thimu ni tondu andu aria makauma kundu kuraihu na andu aria hihi matoi Bruce Springs aria ikoragwo na ni ngumuhe namba yakwa ni 0741 221 804 0741 221 804 na namba o iyo akorwo me ndukahota guka igongona namba o iyo no uni support nayo na njira o yothe ugenda kuni support nayo na ngai amurathime na mwike wega tukirekereria jugo naye nuri wakinya handu ukiigua ta uku akorwo thabari nino yaa ni uhoro wa thabari ino ya uini ri ona tohoro na gukua ngoro nie kwindi ndanikitwo no ndikuga no wanyanikire na ndirakirega ndari muhitia no uria wanyanikire ri akiri umwe wa andu aria tugitwaranaga nao na hindi iria anyanikire ndathie kuina kundu ri na uria twihakaga ri ugakora andu ni marenda kuhura na mahiga ni tondu wa skandu iria ndanyitirwo nayo ya maundu maria ndekite na ihinda riu ugikora nginya mwene nyumba waku uria ndaikaraga ri akinyirwo ni ndumiririo tondu nginya nyumba ndiarihaga ri ndiarĩ na renti koguo nĩ ndeyaragia nginya andũ akĩhingĩra nyũmba arata arĩa ndarĩ no othe makĩndiga ona aciaria kwa matiendaga kũigua rũgano rwakwa hĩndĩ ĩyo mahinda macio tondũ ndathiaga kũina kũndũ kũrĩa ndonaga mbia ngaga kuona ndiathiaga wĩra tondũ ndetigagĩra hihi ndikoragwo he andũ ndakinyire mũthia biũ ngĩona haha rĩu niĩ no ndĩyũragire na ngĩgũra mũkuũ ngĩcoka ngĩgũra ndawa ngiuma hau ngĩteng'era kũndũ gũgwĩtwo Keno ndaingĩrire ngari ngĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Keno ũthiĩte Keno biũ na barabara ĩyo ya gũthiĩ na kũu Mwea he njĩra ĩkũigĩrĩte na gũkũ mũtitũ-inĩ mwena wa right ngĩingĩra na kũu ngĩthiĩ kũndũ mũtitũ-inĩ na ngiuga kũu nĩkuo kwĩninĩra kũu nĩkuo kwĩyũragĩra no itanamba kwĩyũraga ndĩrambire ngĩposti ngiuga niĩ nĩndakinya mũico nĩ ndĩrenda kwĩyũraga niĩ ndikwenda ũhoro wa gũkũ thĩ gũkũ thĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno na hĩndĩ ĩrĩa itainĩte mbara yakwa na caitani rĩu nĩ kĩhinda kĩu ngĩkinya mũico rĩu ngĩona rĩu haha no nyuire ndawa nĩ kwagĩire na mũndũ ũmwe wahũrĩire mũhunjia warĩ mũkũrinũ hĩndĩ mũhunjia ũcio ahũrĩire akĩndarĩria akĩndarĩria mũhunjia ũcio atĩrakaga kũrĩa ndĩ okĩrĩ nginya kũrĩa ndĩ tondũ arĩ o mũthini na hĩndĩ akorire rĩu akĩnjarĩria mũno akĩhoera nginya ngiuma mũtitũ-inĩ no ndauma mũtitũ-inĩ rĩ mũhunjia ũcio ndandwarire gwake athire akĩndiga andũ atĩ tondũ nĩ ahe mwĩhoko harĩa ndiganirie rĩu ningĩ meciria magĩũka mũno ngĩtukanĩrwo mũno makĩria ngĩona rĩu no ndĩyũragire kaba gũkua ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo igegania handũ harĩ na tũmĩtĩ hena mũnanda ũikarĩte hau ihinda inene mũno mũnanda mũkũ ngĩthiĩ hau ngĩikara hau na hĩndĩ ndaikarire hau ngĩona nĩ wega haha rĩu ndĩcurie ngĩambia kwaria na ngai tondũ ndaikarire hau ngĩaria na ngai mathaa gakuhĩ matatũ ngĩra ngai tondũ njiguaga we atĩ andũ makua atĩ meyũraga moka gwaku atĩ matiũkaga gwaku mathiaga mathiĩte kwa ngoma ngai ũreke niĩ ndeyũraga thaa ici ũreke njũkĩte gwa ũnjũke njũkĩte gwaku tondũ nĩ wĩniĩ ndĩyũraga tondũ wa mathĩna na ũrĩa ndĩrateng'erio nĩ thĩ na mũndũ wa ngai niĩ nĩ ndecuririe ngĩikara hau ngĩikara ndeka ta ithano ngĩigua ta ngũthi kĩoro kĩnene ngĩigua ta ngwĩthugumĩra maũndũ makĩritũha ĩ rĩu hau nĩho nyitĩte mũkuũ ũcio ngai ambĩrĩirie kũnjarĩria ngai anjarĩirie ndĩitĩte ũguo nyitĩte mũkuũ ũguo ngai akĩnjarĩria akĩnjĩra atĩ we mbara yaku nĩ caitani yambĩrĩirie wahonoka mũndũ wa ngai ndarekirie mũkuũ ũcio ndarũngire igũrũ njikarĩte thĩ ũguo hau nĩho ndandĩkĩire rwĩmbo rũu rwa mbara yakwa nĩ caitani tondũ nĩ ndĩrakinya mũico ndanakinya mũthia ona thabarĩ-inĩ ĩno ya wĩini na thabarĩ-inĩ ĩno ya wĩini ũmenye ti andũ othe metĩtwo koguo o mũndũ rĩ arĩ o gĩtũmi gĩake thabarĩ-inĩ ĩno ya wĩini ĩhana thabarĩ ya muoyo
ti andu othe mathi akuria muoyo rathi kuria andu makoragwo thabari ini ya muoyo no ti muoyo maratengenia o matengenetie maundu mathi matho mari tore ona ukimbo ugu no taguo ndahana to ndahani ndatandegeretie ni maundu mathi no ngai ni akiyire muoyo ko dia gikwi ya yeah. Okay, na baya kwa adimu mwiroreri wako nduguothe urajirore inyu mwi Kenya ona inyu mwi Java bururi tondu ni njona Java bururi ni demafans munyendete na ni ndi andu medete nyimbo ciakwa na andu medete content ciakwa ngai aro murathima muno na baya kwa ni gucokera ro ringi ni 07 41 221 804 07 41 221 804 iyo ni namba yakwa ungi uria ni ukunyita ni ndikona manager ni no ni manager wakwa no DMC wakwa maundu mothe koragwo ndi ni ya ngai amurathima ndumiriri yakwa ya muthia kuri macambiki ni kumera ndimendete muno ni tondu hindi iria ndorite njira kana hindi iria hana ta ndirora njira nguthiaga kwa comment cia ware uguo makanja we mwanake andu athii wega ukaigua ndarumuha no ti kurumwo ngorogwo ngirumwo ni gukorwo ngorogwo ngionio njira koguo macambiki makwa othe mumenyere ndimwendete muno na ndirinaga nyimbo iria irikenagia ngai nake ngai akenio ni uhoro ucio akareka mumenye nyimbo ucio nigetha we ukinyite muicio we ukwite ngoro we utari na kirigiriro we uraigua ndungihota gutura wathikiriria rwimbo ru ukamenya ni kuri ngai taru wathikiriria rwimbo rwa baba Paul ni gucokerera ngai ukamwira sorry ni tondu wa maundu maria wane ni njuya athiagite andu mana kinya muicio mundu we ugakinya muicio ukanyitwo ni shaitani uguo akanyita kioneki giaku akanyita maundu maku muthe ukagara ta ukaga maundu ngomaga kuhio uguo aga gutiga bara we muri we mundu wa bangi gutia gitaru mahana uguo no ni kuri inda ria gucokerera ngai ngai aro murathima na mwikega macambiki makwa muthe ndi mwendete okuri uguo the buri ngongo na ngongo ngai amurathime na mwikega na ndi muririkani mugitikira gukwa ni kiumia giki giukite